Horo-ini ya muingi wa Kiamũtũgũ, arutwo mekinyetie 60 nio mekinyetie niguo kunorwo iguru rigie utwarithia wa ngari na uhuthiri mwega wa barabara kurumirira kuongerera kwa mitino barabara-ini ya kuma Kianyaga guthie Kithure. Itanya riao inene ni kunyihia ugwati na mitino ya barabara na gutigirira miona mianangiko miingi iria icungagiririo ni mitino ino, na hindi o iyo guteithia andu ethi kugia na urutha rwa gutwarithia ngari hatari mihinga. Mutabariri munene wa urutani wa utwarithia wa ngari Samuel Murage augite ati kugia na marua ma gutwarithia ngari na uhuthiri wa barabara ni undu uteithagiriria hari kunyihia mitino na kwarahura wonjoria wa bururi. He maundu maingi muno monekaga ta andu aria maratwarithia kivikivi mumahe rutha mathie barabara uria kwagiriire, tondu o mundu wothe we license agiriire gukorwo ena gitio na uria ungi, na aririkane kwi nyamu kuri andu barabara-ini na kuri atwarithia aria angi. Umuthi aria makugia license ni njui kuringana na uria tumathomithitie megukorwo na gitio kinene na nigikunyihia accidents area no ona nginya kundu ta Kianyaga, Kutus na kuria kungi. Francis Igige akiuga ati agurire ngari no akoragwo agithie barabara akihithaga makiria kuri maabitha a borithi kuona ati ndari egwatira license, no kumana na mathomo maya maria eyandikithitie ni akugia na ucamba wa guthiaga barabara atari na guaya. No riu kinya umuthi ndirona ta kangugia license ona ngienda kuthikira guya kana Embu kana Nairobi ngathi na license yakwa nditena guoya. License yo nikundeithia muno tondu riu gakari ni ngubota kugira tumirigo turangwenda kana gutwara tumirigo na mbote guteithio ona economy itu ya bururi, ona kwenda guteithio na gwakwa mucie ni undu ona ndina kambiacara ndingibota kuthiaga ngagira tunyamu ngareta bau tukenda gua ni mama. Gigi augite ati kuri andu ingi makoragwo micini matakumenya ugwati uria makoragwo makiiga Kenya makiria ni kwaga mathomo ta maya. MCA wa Ngariama Matthews Ireri augite ati ofisi yake ni nyitanire na ruhonge rwa NTSA niguo gucaria kihonia kia mitino ya barabara iria yonekaga ica ikuhi. Mawira maria twakorwo tukirikia ma university na ma colleges twendaga white collar job mathuko maya gutire. Kweguo ni turauga mundu wothe agiite na kithomo na ekobota kwandika na njira ino kana iria ingi. Njuga muthenya wa muthi wa license yaku muthenya wa muthi ndukathi kumikire thanduku wira ndukoroga mundu mucii mundu wothiga kwetha wira. Ireri arenda ahuthiri othe ya barabara maririkanage ati riria mitino yahanika ikoragwo ikirehe hathara nene na igacokia bururi na andu kiumbe na thutha. Undu wa mbere ni kugiriria mitino iria kuretwo ikioneka o bindi kwa bindi, tondu mutino uroneka kira wikaga no tumagira ugacokia economy itu na thutha, tondu nginya twende mbia cia kuthondekithia andu acu na ira mundu e thibitari kana atethe-ini wa wira guti kindu akoragwo productive koguo akorwo athara kwa thirikari. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ngariama Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku.